Ingĩheana rũgano rwakwa niĩ ndĩ ta Grace, nĩ ngereire moritũ maingĩ mũno. Yani 2020 nĩguo ndambĩrĩirie kũgĩra mathĩna, na mathĩna macio ndagereire nĩ marĩ moritũ, kwaca mwaka ũcio corona yaingĩra. Nĩ ndagereire mathĩna marĩ maritũ mũno nginya ngĩkinya handũ ngĩkua ngoro, ngĩona ndibatiĩ gũtũra, ndibatiĩ gũikara thĩ ĩno rĩngĩ. Nĩ nda nda ndĩ mwaka wa 2020 nĩ ndagĩire nda, na nda ĩyo ngĩgĩa mwaka ũcio wa 2020 noguo ndagire mwana mweri wa 7. Na rĩrĩa ndagire mwana ũcio mweri wa 7, nĩ ndaikũrũkire mũciĩ gwitũ. Gwitũ nĩ Makũyũ, na ndaikũrũka mũciĩ gwitũ ndathiĩte ndigĩtie mweri 1 ngĩe mwana. Na rĩrĩa ndakinyire kũu, mami nĩ anyamũkĩrie wega na ngĩnyitwo nĩ ruo rwa mwana na ngĩtwarwo thibitarĩ. Rĩrĩa ndokire, ndauma thibitarĩ ndoka mũciĩ, nĩ ndacokire ngĩikara ena mĩeri 4 ũguo. Ngiuma mũciĩ ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kasarani. Kasarani season niho ndacemanirie na mwanake. Mwanake arĩ ho o mũkũrinũ ũtani ũguo ndĩ, na tũgĩtuma ndũgũ. Na rĩrĩa twatumire ndũgũ nĩ twaikarire handũ hetagwo season haha Equity haha kĩanda-inĩ, na ngĩona wĩra wa kwendagia cereals hau Equity. Hau hena mũtumia ko hau, ndathiaga kwendia thoko ĩyo. Na ndĩ kĩhiko-inĩ kĩu nĩ ndagĩire maũndũ-inĩ maritũ mũno, maũndũ itabangĩte kũgera thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, tondũ ndoete ndahika ngũikara ta atumia arĩa angĩ ngirĩrĩrie. Na ndakinya kũndũ kũu kana twoyana na mwanake ũcio, kwĩ mweri wa 5 ndambĩrĩria gũ struggle. Mwanake akaga kũhe gĩa kũrĩa. Hĩndĩ ĩyo mwana ena ta mĩeri ĩigana? Mwana hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩeri 6 hau ũguo. Eta mĩeri 6 rĩu ndaumaga wĩra-inĩ ngoka. Nake mwanake hĩndĩ ĩyo andĩkĩtwo hardware. Na rĩrĩa andĩkĩtwo hardware rĩu niĩ ndamĩkaga, ndarĩhagwo 200 per day nĩ mũtumia ũcio. Ndamĩkaga 200 nĩ ndamagayania nĩ ũndũ nyone gĩa kũrĩa na nyone gĩa kũhengere mwana. Niĩ ndakirĩrĩirie na niĩ ndaugaga angĩkorwo mami nĩ aheaga story ũrĩa anagerera na ngeyũmĩrĩria, ngaiga ngwĩyũmĩrĩria mũthenya wa mĩthenya Ngai nĩ agoka anjĩke ũndũ na kĩhingo gĩakwa kĩrũgame. Nĩ ndastragũririe ũguo na mũtũrĩre, tũkiuma hau tũkĩhĩtania, ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ maternity. Maternity ĩ Kasarani bado, na ndathiĩ maternity mwanake agĩbuata. Abuata nĩ ndamwĩrire maũndũ marĩa twagerera tũgĩcũbu o tũrĩa arĩ, na akiuga nĩ agũcenjia. Na tũtanaikaranga mwanake, twaikara mweri 1, mweri 1 rĩu ndaria ũhoro wa mweri wa 6 hau ũguo ĩ, twaikaranga mweri wa 6 mwanake nĩ angarũrũkire na akĩambĩrĩria kũndehera mũhiki nyũmba. Mũhiki ũcio nĩ manyonirie matharau nake biũ. Na nĩ tondũ ndiendaga kũhengere maũndũ marĩa ndĩragerera aciari akwa nĩguo ndikamaritũhĩrie mũtũrĩre. Niĩ ndanjĩvumire niĩ mwenyewe hote kwĩrũĩrĩra niĩ ndĩ nyiki. Toguo ndeto nyingĩ ciakwa ndiaragia aciari akwa na ndieraga ciana citũ. Tũthiangĩte na thabarĩ ũguo kũu Mburoti, andũ a Mburoti nĩ mamenyete. Na mũthenya ũmwe mwanake ũcio agĩũka, oka nĩ ambĩrĩirie kũnisukumĩra mateso. Kwarĩ ũtukũ akahingĩra nyũmba ngararaga nja. Na mwana. Na mwana. Kwĩ ũtukũ ũmwe mwanake ũcio, niĩ ndathiaga kanitha mũno, kanitha yahunjagio nĩ mũtungata etagwo John. Mũirĩtu ũcio ndathiĩ kanitha nĩ aheanaga ndeto ciakwa akera mwanake nĩ thire kanitha. Na hĩndĩ ĩyo mwanake ũyũ mwahikania nake, mwanake ũyũ mũraikara nake, mwathomaga kanitha ũmwe? Tũtiathomaga kanitha ũmwe. In fact mwanake ũyũ group-inĩ ya WhatsApp yandĩkĩtwo Chuka Meru Foundation Akorino. Andutire group-inĩ ĩyo na tũkĩambĩrĩria kwarania nake twĩ mũciĩ gwitũ. Arĩ hakinyire tũkĩingĩrana biũ, tũkiuga ko nĩ ũtuĩte itua na nĩ nduĩte itua, no twake mũciĩ. Na rĩu kwĩ mũthenya Wednesday hau ũguo mwanake ũyũ andehere mũirĩtu nyũmba, nĩ mangerithĩirie maritũ ũndũ ndanyitirwo nĩ pressure o rĩmwe ngĩgwa. Ndagwa harĩa ndagurumũkĩire kwarĩ ũtukũ biũ, ndoire mwana wakwa ngĩũra, ngiuma njugĩte mbu. Hĩndĩ ĩyo ũkũgwa nyũmba kana ũkũgwa nja kana ũkũgwa kũ? Ndagũire kũu nyũmba. Ndagwa nyũmba mwanake ndatindanĩire nani, ona mũirĩtu ndatindanĩire nani. Harĩa ndagurumũkire ndoire kamwana kana kau gakwa getagwo Jaden. Ngĩoya Jaden ngiuma nako, ngĩhanyũka ndĩrĩte. Mwanake agĩbuata Twĩkaga third floor, ngĩikũrũka na mwana, mwanake nĩ kũnyita anyitire, akĩngũthithania rũthingo. Angũthithania rũthingo, ngiuga mbu. Hau nĩho andũ maumire. Ngĩoya mwana wakwa, ngĩhanyũka, ngĩkinya maternity stage. Hau nĩho mwanake anyitĩirwo nĩ andũ a Kasarani, akĩrwo, "Wahũra mũirĩtu ũyũ rĩngĩ, no tũgũkũhũra ona ithuĩ." Tũgĩcoka nyũmba. Twacoka nyũmba, mwanake nĩ ũndũ wa thoni agĩthama. Athama agĩthiĩ handũ hetagwo Santon. Na rĩrĩa athire Santon, ngĩikara mweri wa 9 na mweri wa 10, mwanake agĩũka maternity rĩngĩ, akĩnjia, "Niĩ Grace, ndĩrenda ũnjohere na niĩ nĩ tũgwaka mũciĩ, ndirĩ na ithe, ndirĩ na itherũ." Wakarura wa nyũtũ, nĩ ndamuoheire rĩngĩ na tũgĩcokanwo. Na twacokanwo, anjĩrire tũthame kũu maternity tũthiĩ Santon. Na rĩrĩa ndathire Santon, twaikarire rĩu mweri wa 10, ngĩambĩrĩria kũhacwo wĩra wa kũhũraga nguo cia gĩbarũa. Ndambĩrĩria kũhũra nguo cia gĩbarũa, kwĩ mũthenya, ndiririkanaga wega nĩ mũthenya ũrĩkũ ũcio, ngĩũka ngĩtwo nĩ mũtumia, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Haha hena nguo ndĩrenda ũhũrĩre." I think date 19 hau, ngĩrwo nĩ mũtumia, "Ũka ũhũrĩre nguo ici." Ngĩra mwanake, tondũ nĩ twarĩ na icio kũu nyũmba, tondũ mwanake ndendaga kũ provide kĩndũ kĩa nyũmba ĩ. Ici ndĩrathiĩ nacio gĩbarũa, nocio ndĩrarĩha nyũmba, nocio mwana wakwa ararĩa, na nocio arehumba. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Angĩkorwo nĩ ũrenda tũikaranie, jukumu ya nyũmba no kinya woe, ũrehage nyũmba na gĩa kũrĩa." Ngiuma hau, ngĩmwĩra atĩrĩ, endaga gũthiĩ Kasarani na hau Equity harĩa arutagĩra wĩra. Ngĩmwĩra, "Kamĩiria ũthiĩte ĩ, nĩ ndĩrenda ũndorere Jaden, ũndorere Jaden, thiĩ ngone wĩra ũcio, nĩ njũke, nĩ njũkĩte." Rĩrĩa ndathire, ndathire ngĩcoku nguo, ndacoku nguo ndĩ hau, ngĩthiĩ ngĩrora mwana, ngĩmwĩra, "Nĩ ndona wĩra ĩ, ikara na mwana ĩ, njĩke atĩa? Thiĩ ngahũre nguo." Kwarĩ thaa 3 ĩrũgamĩte. Niĩ ngĩmũtiga, ngĩmũtigĩra mwana ũcio. Ndamũtigĩra mwana ũcio, niĩ ngĩthiĩ kũhũra nguo. Ndagĩka 30, mwanake nĩ anjũragĩire mwana. Oraga mwana na akĩmuoya na akĩmũtwara St Francis Mortuary. It is well, Grace. Amba ũhurũke hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwa Grace, ũmwe wa andũ arĩa manakinya mũico. Mũtungatĩri.